Gikundi gĩkĩ kĩa andũ arĩa marĩ na wathe wa kuona kuma kaunti ya Embu gĩkinyĩte ciikaro-inĩ cia rũhonge rwa motungata ma ũthomi na wĩigi wa mabuku rwa kaunti ĩno ya Embu kwamũkĩra mathomo ma mĩtambo ya kĩrĩu. Hamwe na mathomo marĩa maramũkĩra nĩ ũgĩ wa kompiuta ta kwandĩka na gũtũma ndũmĩrĩri, ũndũ ũmwe na gwetha motungata matiganĩte kũgerera njĩra cia kĩrĩu. Mavinda mama tũthiĩte what we call digital world. Kila kitu inahitaji kutumia kendo kionde kiraenda gutumira computer ni to amavele the basic skills ya computer. Nimekuja hapa kusaidia watu wa Embu wale wamejiunga kwa kikundi inaitwa Embu Library Disabled Group na disability devices to assist them navigate around. Hidaini rere motungata maingĩ marakinyanĩrio kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ ugĩte ti kĩhoto kuona andũ arĩa marĩ na mawathe magĩtigwo na thutha, o rĩrĩ makoragwo mahinyĩrĩirio maũndũ-inĩ matiganĩte. Services cia thirikari mũndũ no aiaccessire through the e-citizen. Kwoguo rume na computer skills nĩ makũvota mũndũ no kũvota ngũra nĩ license ũrenda kũrenew, nĩ kũvota kũthiĩ mũtambo ũrenew license. Kumana na mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo nayo magĩthoma gũkũ, rĩu nĩ meyandĩkithĩtie ta gĩkundi, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria gwetha mĩeke ya mawĩra na njĩra ingĩ cia gwĩkũria na ũhũthũ. Na tũkwĩtĩkĩra tu ene nĩ ũndũ kwĩ stage ĩmwe ĩtagwo kwĩrega. Rĩrĩa ũndũ ũtoyo waumĩra mũndũ nĩwambaga kũregera ũndũ ũrĩa ũcio ũkauga pana ndiretĩkia kana nĩ kwa naraũrire metho, ndiretĩkia kana nĩ kwa ritho rĩakwa rĩmwe rĩraũrire, ndiretĩkia kana ndingĩvota gwĩkĩra maũndũ makwa. Andũ aya arĩa makoragwo na wathe wa kuona oho nĩ mateithĩrĩirio na indo cia kũmateithia gũthiĩ matarĩ na ũteithio wa mũndũ ũngĩ. Muka alliance na andũ mũkagwatanĩra vamwe na mũkamũreta kwĩ andũ nĩguo avote gũtetheka na indo iria itethagia andũ kũthoma, kuona, kũthiĩ na white cane indo ta icio. Nĩkenda tũkĩna gwatanĩra bũrũri wetu wa Embu County na Kenya ĩkĩna korwa tuonde tũregwe twĩ at least part na person ya gwĩkara twĩ na thayũ. Ngĩribotara Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.